Kuringana na muikariri giti wa kiama kia Murang'a niwe Mwangi wa Njuguna, kaunti-ini ya Murang'a uruithia wa tuhi ugatafanirio matiri-ini matano. Thiini wa sub-county itiganite ugitafanio ni marigitari aria onao ni andundu ino ya kiama kia Ma. Ciruithagio no mandagitari athuri aria makinyaneire a kiama na mahingitie magongona mao. Uhoro wa irua ni ati ni igongona na tukurua nikio turagia ciari tiga gutwara ciana cianyu thibitari ati ikaruire kuo tondu ti ndwaru. Reke ciuke ciikirwo magongona guku kuri athuri ndaitige ngode na athuri nio mekumenya uria megwikana nacio nigetha ithuĩ ni tũĩ ati ndũrĩ hĩndĩ ũkona mwana wa kahĩĩ mũgũrũku no arua ndio nĩguo acokaga kũgĩa na maũndũ tondu thakame nĩ atukanire na ngomi ciao na hau nĩ horagĩrio kĩũria. Na haha maruithagia o tũhĩ twa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ makiuga matirĩ ho gũthondeka baida ĩndĩ nĩ kũriĩra kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ gĩtikanorĩre. Haha tũhĩ tũu tũgĩtanywo gũikara kĩganda kĩa irua thikũ 10. Ciaria atĩ semina ĩyo mũraigua ya mweri 18 mweri wa 10 ĩna bata mũno tondu nĩguo mũciari agoka gũcemania na mandagĩtarĩ marĩa magakorwo bekuo makĩrutĩra ciana wĩra. Athuri arĩa magakorwo kuo nĩ magakorwo magĩtara mũciari ũndũ wothe angĩenda kũmenya. Twarĩhia ciringi 8,000 na mbeca icio ti nyingĩ nĩ tondu mbeca icio nĩcio cikakĩtĩra mandagĩtarĩ marĩa makaruta wĩra ũcio, ũhoro wa mĩrĩre ya ciana icio na ũhoro wa kũrĩa magakoma. Athuri aya mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa ciana kũruithio na gũtonywo ndũgĩra ya kĩrĩra kĩa ũndũire handũ ha kũruĩra kanitha-inĩ ona kana thibitarĩ. Na nĩ tũkũria ahunjia acio mathiĩte na mbere na kũmenya ngũrani ya kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ na mahunjio ma Ũkristiano matafautisho na twĩtĩkĩre ona ahunjia marĩho macokie magongona maitũ tuleko turithie ciana citu cia tuhi. Na rĩrĩ arutwo merĩgĩrĩirwo gũthiĩ rũtha rũnene rwa Dithemba, athuri aya marahinyĩrĩria bata wa ciana na makĩria arĩa me mataũni-inĩ gũceragio na gĩcagi kwĩ acũwe na mamae nĩguo magataragwo na kũheo kĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.